Riboti ya gĩkundi kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra kĩũrigiti na kĩwatho andũ arĩa matungio ngero nĩ honge cia thirikari kĩa IMLU yonanĩtie atĩ andũ 87 nĩo maroragirwo nĩ maabithaa a honge itiganĩte cia wathani bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2021, andũ 84 maraikio ngono o ũguo kiundutho, andũ 25 maranyamario nĩ maabithaa a borithi na andũ 2 maraga marĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi. Yes, we support the multi-agency approach to security and safety, but that multi-agency approach must be without killer squads embedded within those operations and must be with high levels of accountability and oversight to ensure that the operations are within the rule of law. Ciĩko cia andũ kũnyamario moko-inĩ ma maabithaa a ũgitĩri na a ũrangĩri cikĩongerereka na ciĩko 62 ũkĩringithania na mwaka wa 2020 na gũkinyĩria rĩu andũ 14 nĩo moragĩtwo nĩ maabithaa a borithi magĩkinyanĩria mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. The Inspector General must of necessity institute a special inquiry on all police stations jurisdictions, station and sub-county commanders where these violations happened, with a view of bringing all culprits to book and fixing the command loopholes that are leading to unnecessary and uncalled for violence against citizens. Riboti ĩno ya IMLU yonanĩtie atĩ arũme nĩo marĩ hatĩka-inĩ nene ya kũnyamario nĩ maabithaa a honge cia wathani, kuona arũme 164 nĩo maranyamaririo na amwe kũragwo mwaka ũcio ũkĩringithania na atumia 38, na harĩ arũme 10 arũme 8 marĩ hatĩka-inĩ ya kũnyamario. We also call upon the Inspector General of Police to adopt a zero tolerance policy towards the spread of excessive, arbitrary and unnecessary use of force and firearms by his officers across the country. Ngero 156 ciratabanirio nĩ maabithaa a borithi, ngero 3 igĩtabanio nĩ macibũ na anini ao, ngero 5 igĩtabanio nĩ maabithaa a kanjũ, ngero 2 igĩtabanio nĩ arigitani na ngero 4 igĩtabanio nĩ arutani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njũrũge wa Maina.